Ndira mnyere tori yake no. Reto Kauda. Icio Kauda ni agure with all due respect akiuga atiriri uguo mwerwo icio ne ndeto ciao. Uguo tiguo. Uguo tiguo. Na ona Tuesday gugituika mugomo wa kirio kuo mwega. Mugomo no acamite. Na uri ukiro raja beno magicoka gucamania Tuesday niguo mauge mugomo no wathira ri. Ndiu ni atia maririo. He kaundu makirirwo katahana atakari ho muthenya wa mbere. To hatikire undu wacenjirie magicamania muthenya wa Jumaine niguo ati undu wacenjetie guthia hena etwa 10 makiria niguo makiuya atiriri 10 cia ira nituraciregete ira umuthi twetikira niki no tukiuya atiriri possibly tutikamaigirire muno tuge to thiko iria heana ti na niguo mena Andu aria matanathie thibitari andu arabati gukorwo akiumagara irari hathara nene muno koguo ri munene wa bũrũri na twiragwo ni kuri intelligence bũrũri ni ũhotaga kũmenya ako kaundu ni gagathuka koguo aya metanire muthenya wa kiumia na makiwa ni mekugoma gucianga niguo president nake umagarire athire muthenya ta ucio koguo no ni thirikari ori tugeta president ri already nioi ate maguta maguthi bei ino ndagakomenya no nginya he intelligence to ti undu muhuthu ucio ucio ni undu uratuma bũrũri mugima urugamire aya riu nigetha tweherere toine ino ri tondu kwina huhi nyingi muno ri we ungiorio wa kiri Kenya juithe urire no racindire hu wone ni andu amatatu kana ni thirikari kana gutire ndigioe mundu ucindite na mundu uria muhinyiririe ri ni mundu urahuthira matatu na mundu urahuthira maguta na ni mukenya wothe tondu no maguta ni mo mongagira kindu giothe wathi he thimiti wathi hariki wathi herangi wathi ku irio cia kurio no korwo akogora kindu na ciringi kana riu ni 200 no nginya ongerere bei koguo we have all suffered all mugima have suffered na ndirehoka ate macamania ni wakorwo na umithio tucokio kuria twari haya maandano ma hindi no amururungano ri nturonire andu marakuire Voko Africa iragwa andu 12 thirikari iragwa ni andu ana nituronire indo irathukangirio nituronire maundu maingi ona bara na kigiothe maundu ona andu kuywo mitugo maingi muno irathire na mbere watwira ati gatiba nirahe mundu kihoto gia kwandamana yule utarenda kwandamana yule utarenda gukorwo ari mururungano-ini tau tokorwo he mundu wa matatu ngerire yake gakuwe tondu narari haru ni muthenya ucio tatu thomithie uhoro wa kihoto giaku haria giakinya na giaku haria kiambiriria hau athiaga tene he mundu ndekithitie ukorwo na watho wa maandamano kana wa mirurungano watho ni mwega tondu ni wetikiritie andu macamanie meke maandamano na maandamano maria magiro korwo magikwo ri maria ni supportaga ri ni maria matare na ngahiha akorwo we ndurenda kumira ikara muci akorwo ni wenda kumira ri uthie na barari mundu ni aheanaga kauga ati tuguthie na bara ino no uthie kindu kia mundu guthukia gutie mundu ukuhura ona mundu angiumira auge wenda maandamano ri atigana nake ke mundu urenda guthie office athie office mundu urenda kuruta wira arute wira mundu urenda kumiria ngari yake mundu wa matatu urenda kumira umire no ni uru muno reke njuge ni ndikanagio ni cieko imwe ta cia gucina tiguo na gucina ramire giteithagia tondu no amenya no thutha wa tucokia akon ni kuria andu ni marakara ni maingi na no ni henda makarikira hanini tondu ni ta kuria na Naivasha ri supermarket iracinirwo na hindi igi no yahanitwo ta yacinitwo na kuracoka ndeigua kambuni ino itagwo Kanini ya gukua mirigo na gukora cinirwo rori mugwanja cia ici nene rori mugwanja na ntuonete Thika Road kakari gacinirwo Thika Road na okondu ni ukuona kwina to pocket ona thaici uria ni akwaragia niguonete governor wa kuria Murang'a akiaria ati kwi kundu kuginya bengi ni irahuragwo na mahiga kuria mahota gucina looting kuiya uguo guthi kuika ati maundu macio ti mega ni akwenda ati tuhetwo freedom waheo kaundu urugamire kaundu na we umenye ati riri he muico haria wagirwo gukinya muico haria haki yaku ikinyete muico ri niho ha mundu ucio ungi yambiriirie haya kuna andu maranyitirwo
na angĩ mararĩkio bathe ona ũcieci atĩ aranyitwo he ũcieci angawarĩkirie andũ angakĩ ũguo nĩndĩronete ũcieci nĩ wakũrĩa Central Central gwĩcia nĩyo ĩkuaga andũ arĩa aingĩ biũ tondũ nĩyo ĩkĩrĩ gatagatĩ wa Nairobi na nĩyo ya tene na nĩyo ĩna space na ndaiguĩte arĩ na andũ ta 500 na ũcieci akĩrekereria ta 60 na gũgĩtuĩka nĩanyitwo ningĩ nĩarwara nĩathiĩ thibitarĩ Lang'ata andũ nĩmaumĩra ningĩ nĩatuĩka nĩarekererio na National Police Service yakiuga nĩ marĩ njĩra ciao to nginya mathiĩ igoti-inĩ no wamenya ũcieci harĩa nĩaroraga akona mahĩtia ũrĩa mahana akona mũndũ athitangĩrwo kĩ na ngwĩciria thirikari nĩonie nĩrahĩtia tondũ ona mũingĩ ndũkĩrĩ mwena wa thirikari warora maũndũ macio mothe rĩ nĩ worth kĩrĩa kana wega nĩ kwaranĩria no of course mũndũ anjagia na njĩra ĩrĩa hũthũ ya kũnina ngahĩha the easiest way to solve a problem nĩyo mũndũ angĩenda kwambĩrĩria nayo hakinyaga haha rĩu ko president yarĩ kuo rĩ na uge atĩrĩ maguta nĩ mathi 246 no tondũ mbeca ici nĩ nyingĩ mũno nĩ iramenya nĩ kũgia bũrũri rĩ ke tũcicokie thĩ tũthi ta 200 ĩkorwo atĩrĩrĩ wongera ciringi inya ti ciringi 50 surely 50 shillings on nĩ mbeca nyingĩ mũno icio nĩ mbeca nyingĩ eno ũndũ wa Kenya Youth ũrĩ ndaigua woiga atĩ marakara nĩ maingĩ ũguo ti maguta tu matũma andũ moimĩre he maũndũ mangĩ andũ nĩ ahũtu tondũ gũtirĩ mbeca ĩtwarie ma andũ matarĩ na mbeca mĩhuko rĩ tarĩu andũ arĩa marĩkĩtie cukuru nĩ aingĩ mũno no andũ arĩa mandĩkagwo rĩ percentage nĩ nini mũno
asante no all allow DCP na heritage box profile in a free water for Hora 0709 368 000. Heritage Mabati Mills. The proof is on the roof. Utigete muturire waku wa tene no kabi muturire ongi mweru na kwogo we savi ufati origanirwo ni family iyo koro gietha njira ingi njeru ya kwambiriria muturire waku weru. Laksham ndakuhorera thimu ino nigetha ngoro ngigutugiria tondu we ni utwikite umwe wa family ya Darmia na ni undu wa gucokerera family yaku nie kwaria ma ndi mukenu muno ni tondu waku riu thiri ino itu tukai kwira mundu Nebe cia uteti githi na mbere na gwakiriria mbere ya githurano. Our unity is not a choice, it's an imperative. This party is a party like a club. Ateti magikaniria ciugo. Si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya. Sisi hatutauziwa uoga na William Ruto. Wako na chama lakini sisi tunawana chama. Minyonyo. Uzima hiyo kitu kama bangi. Tutaonana na nyinyi mundu kwa mundu. Nyinyi ni kina nani? Na ateti makiambanira njata othe maya mari kwarira ndama cia ituro iria iramererio mata. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hii kiti ya deputy president is ours and nobody can deny. Muthenya wa gatano mohori-ini mainoro thaa ithatu nyitanagira na Martin Munene uthiki uritu ndereti ya uteti guku bururi-ini tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Ndĩ cia Kiumia. Good, no wega nĩ twacoka tũrĩkĩrĩrie ndereti ĩno rũcinĩ ya watho na ũtongoria. Studio twĩna wakiri Kĩnyanjui Theuri na wa kuma Kinangop Nyandarua County kũrĩa hatirĩ wĩra ũngĩ ũrutagwo tiga kũrĩma. Ona ta gũkũ karaugo kũgĩthurano ngathĩti ĩrauga no kũrĩma andũ marĩmaga na mũno githĩti ũhoro wa nĩkĩ mũrĩmaga mũno by the way. Maũndũ kadhaa andũ nĩ marĩ ng'ombe o nĩ twendagia iria na gwĩciria Nyandarua is among the biggest producers a iria bũrũri-inĩ tũngĩrora makaunti macio nĩ tũrĩ waru tũhandaga waru wĩtagwo cangi onakorwo thaa ici kwĩna new variety twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhanda ĩrĩa ĩraciara maita mana bei nĩ njega maita matatũ mana waru tũheaga kamwe tũheaga 8 billion per year ko tũngĩhota kũhũra maita mana na ĩno rĩ twĩna 30 billion tondũ twenda mbeca icoke mĩhuko-inĩ ya andũ nĩ tũrĩ cabbages nĩ tũrĩ kwĩ mbembe tũhandaga mbembe na njĩra o njega kũrĩ minji no mbembe itiĩkaga wega kũmwe na kũmwe njũkaga ngakora tũhomu gwĩ kũndũ itarĩ njega ta South Kinangop ti njega North Kinangop ti njũru mũno wathi kũndũ ta Gĩthioro ward na kũrĩa gwitũ kũndũ gwĩtagwo Turasha Rĩndĩcua kũu nĩ kũrĩ black cotton soil mbembe nĩ njega kũu mbembe nĩ njega ũgũthiĩ kuga atĩ ona minji nĩ mũrĩmaga rĩu ngoria wakiri na karati iria nyingĩ ciumaga na kũu gĩtoero andũ ti ahũtu andũ a Nyandarua tiga rĩu mbura ĩrathiĩ ĩkahana ta ĩrakĩra hanini rĩ mbura ĩngiura kawaida rĩ majority of the people tuthiaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mũhuko wĩ kĩndũ mũhuko nĩguo ũrabatara ũrorwo tondũ ũguo ndauga nĩ tũrabatara tũkorwo na akorwo nĩ ta waru tũkorwo mbegũ tũhũthĩre mbegũ iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩhũthĩka nĩguo
so na kendo ntauti nikihandagwo muno kondo komwe tuhandagwo ngano koguo mbeca niguo ciuke mihiko-ini ya andũ-rĩ no kũrabatara tũkorwo na value addition neke tuge tondu akorwo waru iratuhe bilioni 8-rĩ akorwo he ũndũ waru ici ingĩhota gũcenjio kaũndũ ikorwo tarĩ clips kana kĩndũ ta kĩu small value addition ona akorwo nĩ cottage industries iria cia kawaida kaũndũ kau no kahota gũcenjia tondũ nĩtũrenda niĩ ndĩrenda ndaumagara ndathi kĩnja kũrĩa twĩna mũrata wakwa wĩtagwo Mũthoni wa ngũkũ gũkorwo atĩ nĩ ndĩragũrĩrwo gacai nĩ ndĩragũrĩrwo gacoro mĩkawa-inĩ kũu ngina kũrĩa kwa V kana kũrĩa Karaũmĩrangi na kũrĩa kũngĩ gũkorwo atĩ nginya makara kũndũ kũnyitanĩte na thubu kĩrĩa gĩtagwo makara na kũrĩa Gĩtuamba tũgĩka value addition at small level na tũgĩkorwo twĩna coolers ohoro na ithuĩ twahota kũrogota iria to kĩrĩa tũrenda-rĩ nĩ atĩ kĩndũ gĩkiuma gwitũ Karaũ-rĩ kĩrauma na bei ya igũrũ kĩrauma kĩ very basic gatiga mbeca nyingĩ kũu gatiga akorwo kiuma gĩtige ciringi 10 gatiga 20 nĩguo mũndũ ũcio ũrarĩ na 2,000 mweri-rĩ akorwo na 4,000 nĩguo rĩu-rĩ twĩ thirikari ya gatatũ kuma twagĩa devolution yokire ya mbere nĩ 2013 nginya 2017 2022 27 maũndũ mau magĩte gwĩkwo nĩ kĩhiũ gĩciria mĩaka rĩu tũrorete next year tũgĩthurana nĩ mĩaka 15 nyambe njuge ũndũ wa mbere nĩ atĩ county governments nĩ njega mũno niĩ ndingĩenda county governments cieherio iteithĩtie na hanene mũno ũngĩthikana thirikari ĩrĩa yarĩ ho ya mũndũ ta Moi ĩyo ĩtagwo central government tanoka national government mbeca ciaumaga the center na mbeca ingĩ gakinya kũrĩa Karaũ-rĩ nĩguo ona kabara kanini gakwo-rĩ kana ona tũtũ twa Maramu na kĩrĩa kĩngĩ-rĩ harĩ na ũgwati mũnene mũno na no ngwĩre na ndiretigĩra kuga ũũ ũngĩthi kaunti nyingĩ nĩ ũkuona kaũndũ gacenjetie nĩ ũndũ wa devolution taũni nyingĩ headquarters nĩ ciakũrire piũ cianenehire Karaũ ĩrĩ o bado to Nyandarua still mbeca iria iheagwo maybe ti nyingĩ na thĩna mũno wa gwitũ Nyandarua nĩ atĩ nginya mbeca cia kũrogota-rĩ tũtirogotaga nyingĩ tondũ tũtirĩ na mataũni na kĩ rĩu Nyahururu yarĩ itũ ĩgĩthiĩ na Nyahururu tokorwo no ĩtũhe half he mũndũ wanjĩraga atĩ Nyandarua mbia nyingĩ ona ĩrogotaga thibitarĩ andũ marwara nĩguo the biggest source itũ ya revenue-rĩ nĩ thibitarĩ nĩguo ĩbuatwo nĩ magoti ma licenses na maũndũ ta macio mangĩ koguo tũrĩ o thutha kiasi tondũ ũgĩthiĩ tu simple counties ta Nyĩrĩ kana Mũrang'a nĩ ũkuona kana Naikuru for example Naikuru ona Naivasha-rĩ Naivasha igoti rĩrĩa ĩrogotagĩra Naikuru-rĩ no ĩkorwo ĩkĩrĩte Nyandarua ng'ima tondũ gwitũ taũni iria nene tuge nĩ Mairũ 4 Karaũ na Engineer but they are very still small towns kaingĩ rĩu ona thĩna andũ matiendaga kũ-invest kũu tondũ mũndũ ena ciringi yake tokorwo akwenda kũmĩroria Naivasha kana Naikuru akorwo nĩ rent ũrenda akorwo nĩ marĩhi ma nyũmba ũkuona kũrĩa tarĩ guo kũheo mbeca nyingĩ mathĩna ma Nyandarua marĩ o kuo no ndikiuga devolution ndĩcenjetie niĩ ngĩũrio tokorwo maũndũ no mekĩke na njĩra tofauti for example gĩtuĩka gavana Kamau nĩ ngwĩraga nĩ hoya gĩtĩ kĩa gavana wa Nyandarua he maũndũ ingĩenda gwĩka tofauti no ũndũ ũrĩa mũnene biũ na ũkĩrĩte maũndũ mothe nĩ ũhoro wa kũhinga mĩberethi ya ũici tondũ gũthiĩ kĩndũ kĩũru ta ũthondeke itangi ũcoke ũtũre marima na rũciũ weterere gũkorwo kwĩna maĩ ũkora kuota ya maĩ kana nuthu ya maĩ no mĩberethi ĩyo ĩngĩhingwo ũndũ wa mbere nĩ atĩ meciria maya mangĩ ma kũrĩa mbeca igũthiĩ nĩ ũhũthũ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ kĩndũ gĩtagwo wastage gũitanga mbeca ta rĩu ona bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩ kathĩna kau president oka augaga ta rĩu Uhuru nĩ augĩte tutikwenda ngari nene tukwenda maprado kĩrehe Passat ngari nini Raisi tutaria 1.05 trillion mishahara na
hedi ke twari hete 600 hedi mwaka ucio rahetukire 600 billion kogo twathi iguru na 40% besha itarathi guteithio kuria wa bururi. Haya, good. By the gori wa Kenya Youth uri wa wikaraga Nyandarua to njigua andu ngi anene matikaraga ku Jika Nyandarua no ni kiruta wira Nairobi nende kanyumba Nairobi itondo wira wakwa wa wakirire ria ndanjirie ona gutiari igothi ona rimwe Nyandarua niki no twendaga andu maumagare itondo Nairobi ti ya mundu Mombasa ti ya mundu murimo ti kwa mundu ciana citu cia thoma ri maumagare ndori ugo tondu riri njigua ati andu anene ri aingi matikaraga Nyandarua kogo matimenyaga mathina maria marahutia ni kuri andu mataikara ku kana kuri andu matakoreire ku kana matoe mathina mako ni mathina ma Kiambu na mathina ma Murang'a timo mathina ma Nyandarua koguo gikoro turaikaraga na andu ndungiaga kumenya ndungimenya mathina ma good thank you na ndego kiuga ni uretha giti mwaka uyu ungi ni ndegweta tucire ciaku ugetha giti kia governor wa county ya Nyandarua tereke tuthie Karau tondu Karau kuna githurano gego kana Karau ni kwanyu wakiri ni Nyandarua na Karau kwina ikia kura 72,200 Karau niyo ya keri hari andu ingi gwikia kura thini wa kaunti ya Nyandarua na bemwe ni kwa wakiri Theuri wogwitwo Kinangofu. Uraigua atia ni siasa iri kwira kwa Karau andu marauga marenda atia dikora kura ria tona gatheti ni no ni jero nginya ni waigua gatheti na kurero atia Karau ni thiangite ona kuma gwikwa nomination na discipline yake nomination ija muno. I'm happy that kiama kira hinya wa kiama ni aspirants ndio mahoya ite na ndio mahoya ite rimwe makona guoya muno na njira cia nominations na UDA no ya ikire nomination so no twende kachira kaguga koroge kega niguo tuone atongoriega na tuge riu kiama kira kiraiwika ko pio kama ugwire itagwitigira ri kia DCP koguo na kiama kiria kigikira kigwetwo tondu ni gukiaritio horo wa besha na kwaritio horo wa Bere North Bere South ni Bere South Bere North Bere North ha ni kwaritio muno horo wa muthende na Karis na uko gukire na DCP ina mundureto Sami kama Waweru ndeigwa andu makimwita ngotho ni etago no ria rike fadini ni Samuel kama Waweru ucio no wa DCP ni garana yako ucio na kwina mundu uragitwo Samuel Mushina wa DCP Mushina wa wa UDA Mushina wa Nyaga na niwe urari constituency manager koguo those are the two main parties ikigweteka in terms of ria magwika ate na Jubilee ina candidate to kigwa ucio ndakigwika muno no to tukio ireke mundu andu magengane darora kodu tondu o kodu ni kuri support ya tofauti ta Emurwa Dikir kuria UDA rahotanire UDA no ikoragwo iri iguru ku to ni mwena wa andu aria maumete mwena uria ruriri rwa president in fact ona DCP rakire na kura nyingi kuo era ina 36% ya kura niko onania DCP ni rakora woka gicigo kia kuria kirimari DCP iguru mundu ukuo ndu ngi henania rahenania DCP iguru na ndiri iguru tu ati 50% plus 1 takuria Karau no de close to 90%. Riu ri mwenda DCP na ndaigwa UDA ni rarehe reri iguthio wega muno reri no igereire hau hanyu university yani maundu manene megwikwo ku maundu macio marakiriko mbere-ini na tari kuria kwathurwo wa muthende na andu nimereirwo maundu maingi ri nikigike nikigike ko ke mundu agithio muthe erahire au atiriri to twekire ona ri nitwateithikire na kaundu gaka thirikari yagirwo kuruta wira itakorwa no rathurwo tondu andu acio akuure ni maruta igoti haya niguo riu ri no uge uria kurerwa ati tondu riu UDA rarire Mheshimiwa Moses Kuria atongoria campaign and of course mutongoria wa DCP ni Rigathi wa Gachagua eno igukora tari supremacy battle ya Rigathi na Moses Kuria na moimerera maria tukona o Karau hihi no tuge nimo magatema gachira karuriri 2027 tukirikia ore Moses Kuria ndokimuganania na ore
Gumenya ni Rigathi aratwara na munene wa bururi. Ya. Koguo batire ligi ĩmwe. Batire ligi ĩmwe. Au nĩ kũhenania tukiaria ũguo nĩ kũhenania. Ukirora umaarufu wa mũndũ ndũngĩmaiganania. Campaign cia DCP iratongorio ni Methu, Senator Methu na mujumbe wa Kebeberi wa Njiko wa Muhia. Acio nĩo maratongoria. Na Rigathi no agĩũke gũtũikĩrĩrio hanini no na Kinyanjui Theuri akĩrĩ o hau gũtongoria campaign cia DCP to tũkĩrĩ kĩama-inĩ kĩu. Kuko mena Moses Kuria na mena women rep na mena MP aingĩ. Koguo no tugire atĩrĩrĩ ũrĩa ũratongoreria kĩama gĩa thirikari campaign akone Moses Kuria rĩ acio no makorio magĩcamania na to kaingĩ twenda Senator Methu agatwara na munini wa munene wa bũrũri Methu na Kidiki. Ya kana Methu wa Njiko wa Muhia na Kidiki. Moses Kuria na andũ ta ithuĩ wakiri Theuri Moses Kuria tondũ ũcio ndakĩrĩ handũ arĩ ya na ti wa kũrĩa Nyandarua rĩu nĩ agũtũkora ithuĩ nĩ tũkũpambana nake na MCA twĩna MCA maingĩ mũno nĩ ndĩramenya mena MP thate arĩa magĩka campaign kwĩna wodi 5 wona ndĩigua o wodi magũkorwo na MP 6 na andũ angĩ mena mbeca nyingĩ ithuĩ twĩna mũingĩ ya na ngĩrora andũ othe tuge arĩa mahetwo ite Nyandarua rĩ tuge cia MCA harĩ 25 wodi nĩ 25 iria ciĩkuo at least 21 memwena wa DCP. Okay. Na andũ nĩ gũsikiza ground mũndũ akagĩrĩria ũrĩa kũrerwo wa mũico ũrona maumĩrĩra maya nĩmo megũtema njĩra ya rũrĩrĩ 2027 no makuga kaũndũ na no nyende kũririkania andũ atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ president wetagwo Moi na nĩ arĩ na hinya mũingĩ mũno tondũ katiba ya hĩndĩ ĩyo nĩ amwĩtĩkĩrĩtie na twakoretwo tũtũma independence-inĩ na nĩ kwarĩ by election gũkũ Karau nĩ Karau kana Kipipiri etagwo Kipipiri no yarĩ Kipipiri na Karau cinyitanĩte cirĩ igĩrĩ yarĩ nene hĩndĩ ĩyo gũkĩrekio itingĩ cia thitima gũkĩrekio itingĩ cia thitima andũ makĩheo mbeca mĩciĩ-inĩ ĩgĩtonya kũndũ guothe na Kanu nĩ arĩ na mũndũ wetagwo Joe Maina 1995 ya ndio mũnina nini tũkĩrĩkia tũnandeke ĩmwe na gĩthiomi arĩ kuo na Kanu yarĩ na kura nini mũno in fact gatheti yandĩkire Kanu ya lamba pilipili Kipipiri ũguo nĩguo gũkoroko haya ũguo ũhoro wakiri no njĩre andũ aitũ meũmĩrĩrie twaheo chance ya gũkorwo tũgĩ-strike andũ matikarũe kũrĩa andũ aitũ a Nyandarua ndĩmere meũmĩrĩrie nao andũ a Karau nĩ tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka kũu kwanjia Friday no andũ nĩ manjĩtie tũkorwo na siasa itarĩ cia haro mũndũ aheo kĩndũ ũngĩhota kũrega no ngĩremwo nĩ kũrega oya na ũrĩe kĩndũ kĩu no ũririkane bũrũri waku atĩ ũrĩa ũgũtema njĩra ũmũthĩ nĩguo rũciũ rwaku rũkahana na njĩre andũ othe a Kenya Ngai amarathime na ndamendithia mũthenya mwega na wiki njega. Asante thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka kwa mwago Nyandarua ũgoka kinya gũkũ Nairobi wakiri nĩgetha ũtũnore waranĩrie na mwĩroreri wa Inooro TV ngatho cia mwanya mũno ũndũ ũcio tũtiũkuaga oro ũguo na no tũrĩkĩaria nyingĩ makĩria cikũrĩ kaunti ya Nyandarua na wathani wa matũra kana devolution. Asante sana. Thank you kama ũcio nĩ wakiri Kinyanjui Theuri wa kuma kũrĩa Kinangofu kaunti ya Nyandarua nĩ twacira na nĩ mwaigua ũrĩa akiuga reke njeherere Njoroge wa Gĩthĩnji nĩgetha maingĩre na ndagĩtarĩ Anne Kamunge matũthomithie cia ũgima wa mwĩrĩ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na tita gũkũ kumagwo. Rwĩmbo rũrũ hihinya star 811 star 278 hash star 811 star 278 hash ndũkariganĩrwo kwa Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe.
riu ni gukora oko ni murimu rehagwo ni virus ri tworaga virus iyo reha murimu ucio twamithondeka yatuika ndawa twamikira thiini wa mwiri waku ukore wahandikire thiini wa kiganda reke ngwire ucio ndwari mutino wari undu wabangitwo mwiri undirihitwo ndukurihaga ni nyina muthoni na ndarikuo ndukithio mwethi akurihe gitita giki ukamenya ndino kaithako ni dereva na to dereva yaku ndone dereva ya mugiri mwana ngatigwo ngiongithia wona ngisuha tutinoka gusuha gakurehera mugidi propa wana ke gukwira wendo ni muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 cia tuko tugagutwara nginya gacombere ka mwago ni Joy wa Macharia na nie DJ Mark Jordan Msafiri nani mwingine wewe tigesema ni netogie kariko wawa igwetaga baby yakwa uge waku oyo ni uge waku o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia miaraho tugatamburukia maria marakunuka matura-ini megie wonjoria urimi iria twatua macani maingiri tukerwo ati mahangite Mombasa uteti mwathanire wa kaunti naguo wa gatano ni ututeithagiriria matura-ini kumenya uria kurahanika mbeu njithe makeiturura ndereti-ini njunge ũ wega itari gatithio ona kana hangarata tuteithĩtie muno kwimenya horo urimi uge waku niguo uge witu amu otagikwa na mukungugu ithuĩ tutiuma naguo na tukwenda inyuĩ andũ Inoro mukinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo rugano rugutuma urire na utheke
choke oge kunyo tu hani yani wako kunyo ito hena information wodine wa brain yako na weda ukia kugada sensation ni kudibra nikiona mudu ya kugada ono gimo kanu mude ha aiwa tamado ya kari hapo kwa kugaga loso sense ya ni kugada muno akili magada kugada ni dalili ya kuonania te na ina thina handu kugada ohanini gutina guthia ruo magada wada na madia kuigaru na again tuitaga loss of function. For instance tunamede na wako gadashia one by one tadhibu ni tasimu bari kugada nyama ile ihuru ndike pole karibu a good example which is our topic today. Complain the firing.
ucio wothe ũgĩakana akoragwo athondeketwo kũndũ kũngĩ gũtamba na ndũraigua na burning sensation ya hĩa na they are nerve pain very magĩtara mũno icio sensation. The stroke really carry tuendelea tutagata vascular system ĩrĩa nĩ mĩkiha na thakame wĩra wa ngoro nĩ macini ĩrĩa ĩkĩraga pressure thakame thakame ĩno yahũrwo rĩ ya pressure ĩtũkagĩra ĩrĩa twĩtaga mĩkiha na nĩyo twĩtaga blood vessels we have arteries we have veins we have capillaries nĩ kwĩthiagĩra ngoro ĩno ĩngĩ pressure akũhũra thakame inahũra wega kũgera kwa magũrũ kũgera kũheha kwa magũrũ tondũ function ya thakame nĩ gũtwara ũrugarĩ kĩrĩa nutrients koguo mũndũ arĩ na thakame ya kũigana ngoro ĩrahũra wega renal insufficiency kana mĩkiha ĩrĩa thakame ĩna thĩna ĩkũgĩa na mathĩna ma oka kwĩ ndagĩtarĩ thibitarĩ gũkorwo tũkĩrora nĩkĩ kĩratũma thakame ĩno ndĩracera wega mũndũ ũyũ auga nĩaraigua akĩheha nyama-inĩ mũndũ ũyũ arauga nĩaraheha mahĩndĩ araheha nĩkĩ wega
cholesterol so tungĩkorwo levels cia cholesterol kuganda ni dalili ya thina wa kuganda ni gukureho nithukite wale tudirection of the nerve igene compression ya nerve sciatic nerve ni complete akorwo ni compressed ni twita na cause kuganda kana thina wa nerves gukorwo elasticity kana functions cia muscles igakorwo effective uguo ngiaga gukorwo wĩra witũ muscles icio nĩ kũmagara cimagara na rĩmwe mũndũ akwĩra ya right and thĩna wa kũganda nĩ tugaga deficiency of minerals and vitamins the digital example ya vitamin D ya O nerves issue vitamin D ya kuigana rĩ kuria manye managu, all those green vegetables. Probably the sauce here, B2, B6, B12. Ni hakoragwo na regeneration ya nerves. Icio nĩ icio ipeaga now nerve ikifika damage hawana mood have in the case of stroke
wa the muscles niho tukoragwo na fito ihĩtũkĩire. So wakomera moko no akona mũndũ ĩrĩ ombi by kũganda. Koguo ũteithio witũ wa Mombasa nĩ gũkomera moko make. Na nĩ ngũmera hĩrĩa gũkomera pilo gũkomera moko maku. Na gĩkorwo nginya ũkomere pilo tũkomera pilo ya soft fibers ũkamĩkĩra wa ngingo yaku guoko gũgakorwo gwĩ rungu rwa pilo. Na pilo nĩ soft ũtikũgĩa na pressure thĩinĩ wa guoko gwitũ. To expound on that, no korwo na thĩna twĩtaga wa carpal tunnel syndrome. Tinamenya kana nĩ guoko gwĩ guothe kana nĩ haha ciara-inĩ. No supply thĩinĩ wa moko maitũ-rĩ ĩingĩrĩra thĩinĩ wa gatagatĩ ga guoko kaingĩra thĩinĩ nĩ harĩ the two nerves cia left and right. Ũnjĩte ngundi nĩ ekũgĩa na digestion cia nerve icio akaganda guoko gwĩ guothe. Ũcio nĩ rĩrĩ. Aya ũngĩkorwo na thĩna wa ngoro na nĩ ũkũrehe kũganda 100% true. Ũngĩkorwo na thĩna wa ngoro no ũrĩgĩe na thĩna wa kũganda. Gĩtũmi nĩ tũgĩre ngoro nĩyo macini ĩrĩa ĩrahũra thakame. Wĩra wa thakame nĩ gũtwara nutrients na ũrugarĩ kũndũ guothe thĩinĩ tissue ciothe cia mũgongo. So ngoro nĩ ĩngĩkorwo ĩna thĩna-rĩ, ndĩra create enough pressure ya kũhũra thakame ĩikũrũke kũrĩa magũrũ-inĩ kana thakame ĩcoke na mũndũ na thĩna wa kũganda. Kũhĩa nĩ riũa ona no ũkore mũndũ ekĩraga iratũ agekĩra mũbuto mena karati nĩ mairĩte na nĩ maremwo na mũgongo. Tũcokia ciũria icio cierĩ. Bafu bila nguo gaka ndio nguo mabafu no ikorwo twĩtaga gĩkoragwo na nyama groups of muscles nyitĩte haha gĩciri-inĩ cikoragwo ciumĩte ngingo-inĩ igoka ikaingĩrĩra wa kĩande gĩaku. Nĩ tũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo muscle knots, nyama icio ikanyitana ikagĩa na very severe ya ngingo-inĩ thĩna ũcio ndũkarĩ korwo thĩinĩ wa
kuguru kuguothe ri mahururi ya mugo eka asisi sana rai etuonie our society compressing these parts the society na na ruti iko ni wa mahuru haya leo na kihare related good konania na fishina thina na ndia twitaga maso kana gikiha maso yake mako all that means the same ikoragwo ihang'ĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ kinya koragwo nĩ ikoragwo ihanĩte kanyamũ twĩtaga theciria karũamu one group of muscle ikanyitana ikaremoni kurekania na kula ya nyama hii ingine orimu the causes lack of exercise product exercise na the size yake system na oxygenation ya muscles one of the lack of exercise. Haya, another cause kindu twitaga dehydration. Ukiaga kunywa mai uregeaga ifunga o muthenya muno utuku. So dehydration. Another thing ne deficiency ya minerals, the calcium, the magnesium. Shigiaga thiini wa nyama cituri ni turigea ifunga. Na nikionaga murwaru oka thibitari ri tiga kumuhe tu dawa ya go spray muscle ciria. Just query the cause by gwika lab tests. Urore ena minerals cia kuigana, electrolytes cia kenejega, etc. Mundu ye no akorwe na dehydration. So all those no ikorwe igiturehera ki. Another thing, poor blood circulation. Yarehwo ni kwaga gwika exercises. So those can cause muscle pull. Atajira ti ndagitari na kiuria ndona gikiorio andu marandomera 2248 urakora kuguru ri ciara cia maguru ti ciothe iratura ne tiga ciothe igandite twiri kana tutatu kana tuna kamwe tikaga andu why kana what is the problem taigwera raiga nie ndiroria atiri nduragwo ni mimi mguu wangu wa left unauma vidole na chini ya vidole inafura na bado vidole hapo chini vidole bado zinauma na times ni burning no cio ngekaongerera ati ciara imwe ni igandite na citiraga ni andu eri moria cire tofauti uthie thukuru ri Njorogeri ni kindu kia bata muno na hindra tweka wa practice ri ni tuthia kundu gwitagwo rural areas gutari na mbica gutari kundu rika lab test but githomo kiria wathomithirio cukuru ri ni gutaithagia what am I saying niturago na kindu gitagwo dermatome ati ungioka thiini wa clinic yakwa ri kwa kinjira atiriri kuguru gwakwa ni kuratura mwena wa left mwena wa na gukagia na kuganda kindu ciakwa ni gukorwo ngimenya the specific nerve area yete thiini waku ndio wa pain na kuganda kuko tongia thigukurebisha na kurabisha na kuna kuria kaziano ya ndani hakuna picha. Dermatomes
kuania the specific nerve root na kuria ethiete. A good example, ungekuwa vitura that is the leaf figure, we cut to the verb. Now, ukande cia ratio ithatũ-rĩ, ũngĩmenya ũratuĩka irritated ĩrĩa radio nerve. Thiĩte kũndũ kũngĩ. Yũkĩre now somewhere depending na complain kurorero shukari no iguru yakureka kufuata na insufficiency. Na compression stockings. Infections, DVT tunaitaka deep venous thrombosis. So hata hena veins ile icokagia thakame kurusho na rugori ikoragwo na kindu tunaitaka valves. Okay, stagnate for some few seconds together thakame gain pressure ihote at the next level. Tukia na deep veins. Blood clot. The next show tukigenera twitaga lymph edema. Makoria thĩinĩ makoragwo na maĩ. Twitaga lymphatic system. Ona no system twitaga collateral system ya gũcoka maĩ thĩinĩ wa ikorwo ndĩrathiĩ na force ya gũcokia na stagnation ya maĩ thĩinĩ wa fluid. Magũrũ marĩ makaiba. Wonaga mũndũ ũrĩa arathiĩ na magũrũ hagĩe na karũri kũgĩaga na infection tondũ ikoragwo na bacteria cida thĩinĩ wa magũrũ marĩa rĩu twĩtaga cellulitis. Infection ya magũrũ kũrĩa akĩhota itarahona. Nĩkĩekĩraga pressure stockings nĩgetha ĩhote imĩhe hote gũcokia maĩ nĩhonagwo
nitwakuana watina gari kwa maridadi mosa kumuthi gari yake watu doshereti juice ya puru na kwenye petrol station kukuli 0709 888 Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wena kiria kirabatarania kuhotana kiheo. Aremi ndimerire umuthe tukire thiini wa tabarira ya Omuthenya wa Juma thaa 2:30 cia utuku oguko kwa Inoro TV. Nijue ndagiti mundu mwega uguo muno. Ndaguthaitha ndukamutige. Mahitia maya mothe ni mako. Korwo ndu athire guita mama guo gateru na mucibi ucio ri. Angiamenyire ate wina guo. Ni nake tutakirihitu. Wina ma. Takwira kigire hwai. Hai. Ni ukwenda githeko gitari muthia. Ngaithia ngaihurira ngairo ya. Maciarire njamba. Ino rakikira niyo gwikara nayo. Tukambe tu ano gari ni hane uguo. Haiya. Ukeririria ngano cia hinya. Ucio ikaraga kwanyu no. Hakuga kirikaire tukawira. Ni moko maya mahana kuruga. Na gwakinya ni mathaa ma family. Eha ATM ya thogu. Ni ndire ndekirwo mabebe moko-ini makwa. Indo cia mubiriga itienda gwa. Central Cinema oguko kwa Inoro TV. Iroto nene. Oyo riu niwe mutumia wa Vil na muiretu mweru wa guku. Rani. Mahinda maritu. Wene wambiririe gukua muiretu uta mutumia waku. Kihiko gitu nawe gikoragwo kirio ritwa muthenya umwe nigigoka kiriganire. Witikio tangithingithika. Ihinda riakwa ni ririkinya. Muthako no uhotwo kuhuthira ugi no riu ti hinya. Ugwika atia wathoma? Riria thi auga aca mundu umwe kwiyumiria na kuga ni hatigitie. Makoro mutigokoro mukiehera mugonda-ini wa baba. Inyuothe haha ndamutinagia tucunje. Inoro TV mucii wa thinema mwaki kuria o rugano rukuigaga na thuti. Ndaikarira gitita giki ukamenya ndino kaithako ni dereva na to dereva yaku ndone dereva ya mugiri mwana ngatigwo ngiongithia wona ngisuha tutinoka gucuha gakurehera mugithi propa wanake gukwira ti wendo ni wendo ni muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 cia tuko tugagutwara nginya gacomere ka mwago ni Joy wa Macharia na nie DJ Mark George Msafiri nani mwingine wewe tigecemanie netogie kariko wawa ndigwetaga baby yakwa
guko ni kwa werekererie the best urban vernacular show kuria tukurehagira local and international artists. Ni mbaya. Yes, oro hau twina kindu twitagwo Battle of the Arts. Ha tukurehagira taranda cia mithemba yothe. Na ndukariganirwo trending topics na gossip. Eyo selector. Odoge tugakurehera Buster Move in the mixes mwaki mwaki. Ana kumenda basi ndo medicine. Tushasikia baba zangu kwa therapy. Nigeto DJ Quiver. Na nigeto Nono. Hadisi ya manake tall dark and kind. Nyitanira mwena idwe each and every Saturday. Kwa jia inya sio tuko. Nyajia dhita. Party Masters. Kioria ni atiriri uria tubataire gukorwo tukiria wa guthie thibitari kuremwo ni gwikondo enewe mwiroreri ati guku muci uyu oro muthenya ni cigamaine na ugima mwega wa mwiri ya tuteithĩtie muno na horo wa githomo kiu tanirira na thina ucio wa cukari igikuhe muonere oro ndumwe hihi taringi na ndurumeni tofauti igemaine na ugima mwega waku wa mwiri bongerakara wadeka atubara kuri ngoro urana ihenya ugerera blood pressure kurehagira ataramu na arigitani ngurani njira ya njega ya kurigitana guthinja na kuruta fibroid igegoria ina ti kuga riruto reke tucokerere irio citu cia kemerera ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ni utonga utangigurika Adu all the earth inirai mwathani kiumia giki tukaroka kumuthathaiya tutongoretio ni Minister DG na kio kiugo kia mwihoko tukaheo ni Pastor David Muraguri kuma kanitha-ini wa Apostolic Faith Church Roiro tutitigitheirie hau ni tukarigithirio kigoco ni Evangelist David Karanja nagigia hinya muingi namenya jata yakwa ukawe muoyo mutheru sha ne kiumia kia oki wa muoyo mutheru igongona ria mitha tugakongoera kanitha-ini wa Corpus Christi Deru Catholic Church aikari a banana na matura maria marigiceirie ni mwakinyirirwo tondu tabarire ria wendete muno ya rurumuka igathoma hamwe na akristo kuma kanitha-ini uyu wa ACK St Peters and Mary Kiogora nitukwenda kumunyita ugeni muno nituramwitira githomo kinene muno gya kuririkana kwa roho mutheru Pentecost Sunday ya turirikanaga wega muno ati Jesu Kristo ni arekirie roho wake nigetha ake kuri arutwo ake tondu amatigire utheri na twina thimu ingira tutongoria thiini wa mwaka uyu ati undu uria muru ni uthiraga na undu uria mwega ni uturaga karibuni sana jehaha utongorie na ngĩkorwo we nĩ ũkwenda gũikara hakuhĩ nani no nginya ũtigane na maũndũ maku Safi anyitĩrĩire mũtũrĩre wake no nginya ithuĩ tũhotane nĩkĩ gĩtũmire we ũke na tukutuku Nitiam arang'ang'ana gũkinya ho niĩ njĩtagwo Nitiam Dalmia na no njĩke ũrĩa wothe ngwenda nĩkĩ ndĩreka haha ũrĩa ndĩrakuona nĩ ũgũithĩtio madaraka na ũgwacenjia kũragĩa moritũ mangĩ ũmenye mĩrango ya nyũmba ĩno nĩ mĩhinge tondũ waku nginya tene urenda gũthiĩ kũu ũgaconorithio nĩndĩkĩtie kũmenya thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio ndingĩkirĩrĩria kuona hĩndĩ ĩrĩa Safi araikarania na mũthuri ũcio tondũ we arĩ wakwa Inoro TV mũciĩ wa thinema mwaki ũrĩa o rũgano rũkũigaga na thuti ni ceceni ya Inoro TV. tukamugeithia muno rucini rwa umuthi ni rucini rwega rucini rurathime ni matanya makwa tere hothe muratwerera muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo karibuni sana thiini wa tabarira ya kimuri ni session ya Inoro TV
mara mobilize kwa Kenya nigenda makote kujika na niganya Johi mamali nigenda tiba Johi Joge wewe kuligeria mutawe konya kaidhude konya asiali mo community kuma sifo algo itandere amwe na solution mo kaya pemena afuli wala todo kuna kiregero na kutonya ni ukuja kuja kwa kwa muno kwa mwana keta tukireto wewe umeria dopale wewe mayo odogo tidi yuka kadike obode ni uko na tunya thank you mon asante sana na anmadu ni mutala na tawika ndio mutone kama miaka 23 yeah ndio mredi akipindi yake ni nje ya mazo ndio na proper support mundu ni atigaga tanie nderetwo ona ngitwaro rehab mami eretwo ni gutera te mbeca no kuma ndauma rehab ndi ndakunda Njohi twi ha kumwira mundu no atige twina different twina programs tofauti iria tugukorwo tukiaririria uria mundu angitiga thank you asante nyingi twina Chris Githae Kimaru na keno mutorania wajirio wakoretwo nyuite miaka haku 17 na he mundu rajurie ui ni mugacokia muhothi uria akuire namba yale andu kanitha-ini Sunday mutumia akinjita akiheherera akija ngwenda kuria ati ni mugacokia muhothi ndio coketie tondu uria twikaga amends ucokereria haria wahititie na before jarie nyambe ngeithie eroreri Inoro kuria guothe mari ndimere njitagwo Crispus Githae wa Kimaru ndi mutoria na after gutoria na gutema wira na ki ni ndathomeire wira wa utarani wa counseling na riu ni ndaranaga na ni ndi na rehab itu haria Karura ka Nyongo wa Ngigi na no thia rehab ingita Serenity kuria Outspan Hospital Nyeri ni thia kuona andu aria mena thina kuu na no tuthia community-ini makanitha-ini